Monica Jabi nĩ mũrĩmi wa itũra rĩa Gatune gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, na tũramũkora na ciana ciake mũgũnda. Kĩrĩa kĩramba gũtũngia maitho mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ mbembe nyũmũ iria itanakũra wega, kĩonereria kĩa atĩ kĩmera gĩkĩ gũtirĩ kĩndũ akũinũkia. Mbembe ici itirĩ kĩndũ ikũrĩte na itietereirwo. Rĩu nĩ kũrĩma tũmunye, ũrĩa wĩna mbũri ahe, na ũrĩa ũtarĩ akĩnengera ũrĩa wĩna cio. Nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ twetereire gũkũ. Mũrĩmi ũyũ acokete mũgũnda nĩguo ahande waru na mboco iria ciĩtiragia mbura nini. Mbura ĩrĩa atoĩ kana nĩ ĩkura kana ĩkũregera igũrũ. Mahinda maya tũkĩrĩma twarĩte rũhĩ na igũrũ. Twetereire Ngai ũtacenjagia. Nĩ tũgĩa nganja tũkĩrĩma ũguo tũkona tũgũtiga kana tũkũrĩma. Tondũ wacũthĩrĩria kĩmera uge kĩrĩa kĩrarutwo nĩkĩo ũkũrĩha nakĩo rĩ, tũkoragwo tũkĩhĩngĩca. Nĩ ũcarie mbia na njĩra ĩngĩ, wetere kĩrĩa ũkamatha mũthenya ũcio ũrĩe kĩo. Rĩu waruta mbembe ici cigũkũ ũgũcoka ũhande kĩ? Muoroto wakwa Ngai angĩhe nĩ waru na mboco. Matũra mamwe ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũhutagio nĩ ng'aragu, na aroiga ũyũ nĩ mwaka wa gatatũ atekũinũkia magetha nĩ wagi wa mbura ya kũigana. Nĩ tondũ mahinda maya ma mĩaka ĩtatũ tũrĩ arĩmi matarĩ magetha. Tũikarĩte ũguo twetereire Ngai, tũkĩrĩma kũndũ gũtarĩ kĩndũ. Tarĩu na gũkũ nĩ kũhiũ mũno, no nĩ tũgũgĩthiĩ twakinya kũ nĩ mũkuona. Riũa rĩrĩa rĩ gũkũ rĩtũmĩte kwage maĩ, no thutha wa ndagĩka nini ũracemania na marori makuĩte maĩ ma kwenderia aikari. Tarĩu tuge nyuma ta kĩndũ kilomita 15 nĩ andũ maretiria mahiũ mao, tondũ nginya rĩu damu iria cienjetwo cigĩe maĩ rĩ, nona thaa ici itirĩ, nĩ ng'aru, nĩ kũmũ biũ. Na tarĩu mũrendia atĩa maĩ? Nĩ kũringanaga nginya na distance. Tarĩu nĩgetha tũgũtwarĩre maĩ tarĩu area ta ici 5,000 liters ũrĩhaga 3,000. Na wona ta gũkũ tuma rĩu nĩ costly mũno tondũ nĩ kũraihu. Rĩu nginya ũkona mũndũ nĩ arahinyĩrĩrĩka, ona we wĩ mũndũ. Makinya manini kuma haha tũraingĩra mũciĩ ũngĩ itũra-inĩ rĩa Nacu, kũrĩa ciugũ cia iberi ene kuo makiuga matigĩtie o mbũri ĩmwe. Na macio mangĩ mendetie nĩ guoya wa kũhatĩkwo nĩ ng'aragu. Rĩu mbura ĩngĩaga kura, no thirikari rĩu ĩtũteithirie, tondũ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota gwĩka. Tondũ mĩgũnda ndĩrĩ kĩndũ kĩrakiuma, gũkũ gũtirĩ wĩra, gũtirĩ factory gũkuhĩ, gũtirĩ kũndũ kuonekaga gĩa kũrĩo, rĩu no andũ magĩkuire. No tũtingĩkua tondũ twĩna thirikari, na thirikari nĩ tũrũgamĩrĩire na nĩ tũĩ. Rũciũ waga gĩa kũrĩa ũgetigĩra gũthiĩ gũkua. Rĩu gũkũ gũkĩũmĩte tau mũngĩrora nĩ mũrona riũa rĩrĩa rĩ gũkũ, gũtirĩ kanyamũ ona kĩ mũgũnda. Thirikari nĩ yenjire thiranga cia maĩ gũkũ nĩguo gũteithia aikari rĩrĩa kuoma, no mbica ĩno ya thiranga nyũmũ nĩyo ĩtũire mĩciĩ-inĩ ĩmwe ta kwa mũthuri ũyũ, ũrĩa ũroiga ahinyĩrĩrĩkaga gũcina makara na kwendia mĩtĩ nĩguo akegũrĩra mũtu tondũ imera citiĩtiragia nĩ kwara. Tondũ maĩ nĩmo twagaga mũno makĩria, na ningĩ kũrĩa tũgĩraga maĩ nĩ kũndũ kũraya, tondũ tũgĩraga na gũkũ thĩinĩ wa kioski. Rĩu ningĩ akorwo nĩ ndemu ta ĩno twenjeirwo, nĩ ndarĩ na meciria ũrĩa ĩngĩhota kũndeithia, no ndiahotire gũteithĩka. Rĩu gũgakorwo no kũhotekeke ndemu ĩno thondekerwo, no hote gwĩteithia na hote gũteithia itũra rĩrĩ mũno ũhoro wĩgiĩ mĩtĩ, environment tũrore kana hihi no kũgarũrũke. Tondũ ngĩrora ũguo ona inyuĩ mũkĩrora gũkũ ũguo nĩ mũrona ona no muge gũtirĩ kwagĩa mũtĩ kuma tene. No mĩciĩ-inĩ ĩngĩ ta gũkũ Rũthĩgĩtĩ, thiranga ici nĩ cigaga maĩ no itiathondekirwo ũndũ maĩ macio mangĩmateithia. Na tũkĩenjerwo ndemu ici nĩ twĩrĩtwo no tũteithĩrĩrio na macini nĩgetha tũhote kũrĩma nĩ ũndũ wa kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Tondũ kwa ihinda rĩrĩ nĩ kwarĩte biũ, gũtirĩ kĩndũ tũrona mĩgũnda-inĩ, no korwo twĩna macini no tũhote gũkorwo tũkĩrĩma na ndemu ici, tondũ nĩ cigaga maĩ ona nĩ cigaga ihinda rĩa nginya mĩaka ĩrĩ citarĩ ciahwa. Na tondũ nĩ tũteithĩtio ndemu cigakorwo ciĩ gũkũ rĩ, hihi korwo no tũteithĩrĩrio kaũndũ kau rĩ, andũ aitũ no mahote gwĩteithũra kumana na gĩterenge-inĩ gĩkĩ kĩa ng'aragu na mahote kũrũgama naguo bũrũri ũthakare, tondũ kũngĩgĩa irio gũkũ ona itũra nĩ rĩathakara. Andũ mirioni 4 nĩo kũratuĩka mahutĩtio nĩ ng'aragu guothe bũrũri-inĩ. Aikari aya onao makiuga marorete kũingĩra ithabu-inĩ rĩu angĩkorwo mbura ya kĩmera kĩnini ndĩkura. Mwaka-inĩ wa 2019 nĩrĩo thirikari yakire thiranga ici itanyarĩre gũteithia aikari arĩa maikaraga kũndũ kũmũ ta gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, no gũkorwo ititahĩkaga maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Aikari rĩu mahinyĩrĩrĩkĩire gweterera mbura ya kĩmera nĩguo kũgĩe na bũthi. Ngĩribotera Inooro
Gĩthumo TV kuma Rũthigiti, Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.